Nĩ aikari a itura rĩa Karinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central arĩa monganĩte barabara-inĩ nene ya kuma Kabedoso gũthiĩ Ngaru thutha wa kũiywo kwa ng'ombe mũthemba wa ndegwa ya ũkui na ya ũrĩmi na ĩrĩa ĩthĩnjĩirwo makinya-inĩ manini kuma mũciĩ-inĩ ũrĩa iyĩtwo, gũkũ aikari aya makiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩgio kũrĩ o. Nĩ manyarirĩte biũ na nĩ mathũkania itũra rĩrĩ biũ, mambĩte makĩiya mbũri ikathira cia andũ, ng'ombe nĩ cicio nĩ makinyithia mambe gũkinyithia ng'ombe nacio nĩ makuĩte, ngũkũ nĩ thiru na ti andũ mekunene, nĩ andũ maroĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngio nĩ andũ mekunene. Rĩu ng'ombe ĩrarĩa kamwana keba kamwana kanini nĩ ũkarathũkũmaga nayo, rĩu gacoka thutha bandũ baigana atĩa, nĩ bandũ banene agĩkona ng'ombe ĩngĩ akonera kũtũtwaria ma ng'ombe ya kuma 80,000 nĩ yathiĩ nĩ ĩno yũragĩirwo aba ũguo. Ona nĩ ũrona thakame ĩno yaba ũguo barĩa ĩthĩnjĩirwo na ĩthĩnjĩtwo ũtukũ. Marauga atĩ aici makoretwo makĩmagagia makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ, kuona atĩ maragĩra mahiũ ma rĩrĩa aikari aya marĩ tondũ thĩna ũrĩa morĩtie honge cia thirikari na cia ũgitĩri kũmahatũra kuma kũrĩ guo. Ng'ombe ĩyo nima nĩ ĩranduagĩrĩra tondũ tarĩ ndĩngatuagĩrĩrwo nĩ Ngai Mwathani, tũtikĩgeria ũrĩa tũgwĩka okorwo nĩ anake macoke kũraragia mĩciĩ na gũkũ ũrĩa mararagia nja, tondũ ni ng'ombe ĩyo nĩ ĩrarĩ binya wakwa, tarĩu Karisi nĩ wararĩ athia nguĩre nginya kamũrigo nĩ tarabota gũkua no aranguagĩra na ng'ombe ĩyo yake. Ai okorwo ũguo nĩguo gũkũthiĩ ai twaga binya biũ wĩ Ngai Mwathani. Aikari makiuga atĩ ũici ũyũ nĩ wĩingĩhĩte amu imwe irathĩnjwo ũtukũ na mũico gũkuo nĩ nduthi, gũkũ makiuga atĩ gĩko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩmwe gĩa ciĩko cia ica ikuhĩ, kuona atĩ kiumia gĩthiru kũrĩ na ng'ombe ingĩ irathĩnjĩirwo matũũra-inĩ maya na mbũri ingĩ gũkorwo ikĩiywo. Kuna mũthenya ũngĩ bara karĩmĩ-inĩ barĩ igũrũ mũciĩ o mũkuma kũmĩire ng'ombe kũrathire mbũri igĩrĩ na kũrona mĩciĩ ĩngĩ na bogu no kukwĩrĩgĩte yani gũkũ tũtĩnina wiki gũtekwiye mbũri, no rĩu nĩ maragĩtigania na mbũri, rĩu nĩ ng'ombe marĩia. Marauga atĩ thĩna wanjĩrĩirio mwaka mũthiru no koretwo wongererekeire na wona ciathĩnjwo irakorwo igĩtwarwo kũrĩ ao matoĩ. No mwena-inĩ wake County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alhassan nĩarutĩire mũkana arĩa maratabania ciĩko ici, akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu ekũĩrwo atandatũ nĩ maikĩtie ngono na magatacũkĩrio makinya ma watho. Najua kuna mwizi moja mbili ambaye sengine anataka kuiba ng'ombe ya mtu usiku, si ndio? Hawa ambao wanaiba ng'ombe ya mtu, pengine ng'ombe moja usiku anakimbizwa kwa buchari, tuhakikishe ya kwamba tukabiliane naye, tufanye nini? Tumalize. Na tayari tumepata majina na juzi tumewashika karibu wakora 6. Tumeshika na tuhakikishe ya kwamba hakuna yule atenda kuibia mwingine usiku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.